Mzee. Polisi. Gũtirĩ ũndũ tũgũkiuga tondũ tũtingĩkĩruta. Na tũtirahĩtanĩtie, nĩ tũrarigwo gĩtũmi gĩa gũtũma eite nĩkĩ, tondũ ithuĩ tũragĩtũkĩra athiĩte akeitĩra nyũmba. Kĩmungu ndararĩ na ũru na mũndũ atĩ ũndũ ũngiuga atĩ kwĩ handũ marahĩtanĩtie na aciari nĩgetha akinye kwĩgera ngero, tondũ ona gũkĩarĩrio kũu nĩwona gũtirarĩ kũritũ gwa gũgĩtũma mwana ũyũ eite. Niĩ mwana wakwa tũratindĩte onake wega na ndĩrathiĩ cerehe na ndĩroka hwainĩ. Rĩu kĩndũ ta thaa igĩrĩ ndĩratũma mwana agĩre nyanya. Twana tũroka tũranjĩra kĩmungu wakwa nĩ amũtunya thwiti igĩrĩ. Ndĩroya ciringi ikũmi ndĩranengera twana tũu ciringi ikũmi marathiĩ maragũra thwiti ĩngĩ. Ndĩramũtũma nduka-inĩ rĩngĩ nĩguo marokire na mũndũ na mwanake ũngĩ nĩ mũthuri aroka amũnyitĩte amũnyitĩte ũru aranjũria tũranagia kĩ na kĩmungu. Rĩu niĩ ona ndinakorwo ndacokia. Rĩu mwana wakwa ndĩramũria nĩkĩ mekana nake araiga atĩ amũhũra na mahiga. Ndoria kĩmungu nĩ wamũhũra na mahiga? Aca niĩ ndimũhũrĩte na mahiga. Rĩu nĩguo ndĩroririe mwana wakwa atĩrĩrĩ, ũgũtũra ũthumbũraga nginya rĩ? Ndacoka niĩ ndĩramũnengera toci athiĩ angĩrĩre gĩtũngũrũ. Athiĩ kũngĩrĩra gĩtũngũrũ haroka atumia erĩ maranjũragia makara. Rĩu nĩguo ndĩracokire ndaimagaria atumia acio ngĩcoka tũracemania na kairĩtu gakwa ndĩrakera gathi gatonye nyũmba gathi kagĩre thimũ yakwa tondũ kĩmungu wakwa nĩ akomire. Kairĩtu kau gakwa karathire karakora mwana wakwa nĩ eyitĩte. Rĩu ndĩrakĩambĩrĩria o kuga mbu hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩragĩkire.